Kigoma David, aka the elder. No shoraki na mwana kaiga wothe by the way warugamire nginya na giti nege nyina arathimu wothe by the way kunyagirwo ni her mother or his mother nege arathimo uguo niguo anakiuga na ngakihoka ati uguo niguo kuri ona okoro thiko ici maundu mathiete macenjetie miakora thena nako ni twagihanire tandu mundu akigia tupesa tuthendi tunini aciari ni maragirwo gitio ni muikarite na mundu kona thimo yake yandika mam kuria gicagi kirira ni maragirwo gitio kuria gicagi kwa anake by the way metuire oro uguo ona ire tu by the way metuire oro uguo by the way na agikinya handu magitua tita do by the way na tita magatweka aciari na atita maciaritwo by the way na tita marerirwo ni muciari ucio we kuria gicagi na agakinya andu kaigwa mone kuruma nyina mone gucinura nyina mone kumwaririo ona kuri mathiaga to an extent ya kumahura no makamundu akariganirwo atiriri gatagate ka mathani mothe ri maria Ngai aheanite ri he make na he magwikarania na andu na he rimwe riko uriria muciari atete muciari waku umutie nigetha matuko maku meke atia maigehe na riu riragwo no rio rikoragwo na reward riko no rikoragwo na ngiraniro aguna ingine maya mangi mothe ri ndukanaie ndukanoragane ndukanatharie enda mundu ri ungi uria wiyendete enda Ngai waku no riri ni ati enda muciari waku riu no rio nigetha matuko maku maigehe no tukiuga atiriri muthia andu ni hakina gite gia cira tutira tuaniria cira no kuri maundu maria makiragwo na ria wakana mundu ateguthie na njira iyo ri ona ni umenyaga tondu ituiro ri ho ri ona ni rikiritwo ri rituitwo atia ri ona we ni umenyaga uria gucoka gwike atia guikare koguo maundu mangi by the way areke tukiuge ati maundu mangi ni ma mundu we ecuranie mundu as a human being we shoranie we mundu ndungirigererio ni mundu wende muciari waku aza we niwe mwenye ukiri ugo wite kamucemanio we uri uria muririte kana muciari maundu mangi ni ma mundu ru akinya hau akiuria ciuria na we urie by the way agwakinyire ati ugiciarwo niwe we niwe waguciarire gwakinyire ati gwituika ati niwe waguciara no kohino wake ndaguciarwo ni athungu choko ugiciarirwo hara heta gugatua ngongo enda guciarwo kwa family ici thera ya family wezo kwa aciarwo hara heta ngombe nguo tari nguru tari ndwiku kana maya ihe no aciarwo le a peasant farmer ukariga gwatiriri riu eri nake ni tau no ukariganirwo atiriri maundu mothe thiini wa thi no ri na let me tell you na njira mundu atiriri aria mathomire kindu gitagwo science ri ni moya atiriri he indo cietagwo iria ithondekaga mundu cietagwo genes na ma chromosomes na indo ingi by the way nigetha kugena kindu gitagwo fusion ya itube na hinya wa undurume na let me tell you one thing korwo hindio muthenyo ucio itube na hinya waku na hinya wa undurume cianyitanire ri kone ciangiriria hau ithie next mweri ucio ngiri ungitagwo o we no tiwe niguo ni kuri mundu ungitagwo tawe no tiwe because agiuka ena mauthi mangi very different mauthi tabauti no korwa no ri wabe menya atiri kwi maundu maingi twitaga recessive genes akadwe dormant akadwe no acio na maundu macio koko magate kuria thukuru mana makwiraga atiri korwo ndwaciarirwo muthenya ucio waciarirwo ri ikotigo waciarirwo tondu ritwa ringiri oho nwanyita tondu noguo ngitagwo mamwanyu no angiohire nda no korwo angiohire akairetu the following month tondu mweri omweri ri haitubere ikurukaga no tondu Ngai ni ataithimithitie rikorwo ati riu we ni rio we na ringirite mamu wanyu agacoka agekira baba wanyu hinya ucio nigetha ringiranire kwa mundu ungi arihanire kwanyu na agitua mamu wanyu kindu gitagwo kiganda kia guguthondeka gukumba karakana wanyita wambitie gikindu gitaramenyeka niki by the way ona ndagitari ndamenyire kana wika iretu wanyita no mwiri ucio wa mamu wanyu akautua karakana igathon mwiri ucio ugathondeka mundu kana ukahe kiu kirakura
kanya na kindu gitagwo atmosphere na kindu na muikarire mwega nigetha we otuike ati ni wethondeka no wathondekwo Merikenda yes 9 months na sio mchezo asa Merikenda na no korwo we omurumaga ri no kona wari mwana wa wendo uria meranie na ithi atiriri reke tugie na baba wanyu reke tugie otoria Ngai igoro igire atiriri reke itumbe na nyita nake baba wanyu no mwanyu makirana atia reke tugie na makiambiriria wira ucio no gacoka gatuika ati we no ikaraga hau ukamuruma we no ikaraga hau ukamucinura we no ikaraga hau ukamunyenya we no ikaraga hau na no muringe ruhi ate andu anyu ni maumaga makerana turacemania weekend gicagi nigetha tugacirĩrĩre ng'ania tondu ni araruma mami muno ni aracokeirie mami ta imagine riu tanjira atiri inui reke ngwire kata ndia ngwire ha maundu ni maingi muno mekikaga no anyita maundu maingi mekikaga no ta imagine ati mamu wanyu na baba wanyu magaikara thi makerana ati reke tugie mwana ugaciarwo we ugaciarwo ugaciarwo koguo we wongete na utaratibu mamu wanyu nake Ngai kana we Ngai agakwe kanya kauga guikara nda ya mamu wanyu bururi we nduma na bururi utari umenyo na bururi wa gukura tu ukiri ungi ukoragwo hana ukiri ungi we kuria theini wake ugikura thutha ucio Merikenda ri ugigiuka thiriku ino agicoka agikuiga hau by the way ukionga nyondo ciake na makai meri ciere ugicionga ciothe ni ta imagine ni ucangeire nginya na komaca kuwa muzete uthaka wake ni urite ugacoka ati by the way ni ukiraga kamuria kane marwa waikitie ugaikorokia mucio wa Giren kana wanya mwene nyuago yetagwo Giri base egecagi atari na mbeca cia kugura ndawa cia malaria ayo tametundu nake karigwo ndawa cia kugura ndawa cia mutwe agite mbia cia kugura Panadol na wewe guku ni arume urakenia magura njo cia 15,000 wewe guku ni ireti urakenia uri guku by the way no korwo wi gicagi wewe nduri kindu ungimuhe no riu tukiuge atia kirathimo mundu akire mathagira Ndegwa agituika John Ball nkora wira-ini ni nigetha andu akomoka kumuririria ri ngwege atiriri guku kwi mundu witagwo John Ndegwa ai asa ujo mundu tawo John Ndegwa u tawo mundu njoyo mweri etagwo John Bunadigo ciano go ciororia ndiwe ciororia ni riri ni kumenya ona ndugithiroke mwira oguo arugithiroke mwira etagwo John Bull no gatigana kwa kumera igotire mundu toriku witagwo guo titawi ikorokete haria thi ukakora masoja hau ukamoria tiriri nakuja kuona mtu ambaye anaitwa John Ndegwa masoja macio ni babaruya na aria ngine kiria ri hemo rugithira ngora tuko kwa mundu etagwo John Bull aza o matio mundu matio maigo mundu witagwo guo magwira orio uko tutire mundu witagwo atia witagwo guo mundu witagwo guo no horoge katia ugathira oithirira hau tondu guo niguo guikaraga maica thiku ici ni marenda mucoro ona ndonire muthuri ungi by the way uratigwo na mutumia ndio kandi mwana take turedi ko social media ni ndwake maigotinde by the way maratiganira ke magotinde tondu riu ri ena miaka ena kuma atuika bubu o muthuri muthuri ucio agano wa ruraya ena miaka ena kuma atuika bubu ndaragia gwake aogeagi ona cererwo ri na mutumia akinathira kiruta nginya saini language muthuri okagoma la saini language edi eka kwere ona we andu ngikinya eko wona kumatha thayo we ni tigwara ukiwetha ucio ni gwetha thayo ucio atiriri andu hangikinya by the way ona we ri uka ujuria ka henda gitari mwega ungikwandikira maundu atakuruta wira guku ndegwa urakibatara ukiaria no mwarike gutigana nyina wa ngari uguo ri we ukambagia kwaragia na andu aya angi no mwakinya muci mukaria saini language kana nyona ageka guo wika ndenda kuria ukoma we mucie wazarero mukanegena na saini language na no inegena ni riega Ola sela si bedroom tikigwa. Bada ikigwa murakirigana ni saini language. Musi tengirumu sela isi bedroom tikigwa. Eni. Ira iriganetio hau. Eni. Yes. Na ni murarumana. Wala kumwita man's best friend okamwiko. Athiri athindaragia mutumia yake acokire kuria rais negwitua no anakora kuona kuja
aranyitirwo banite ego kwara ndira ndiko guo kiria social media ego na yo ndire kwa kesi te in the world ya mundu wetwite fufu ndaragia gwake ndaragia na mena muka ona kigona kimwe makinya mukathie akebundithia sign language mutumia agathira akebundithia sign language tondu atwire ati thauti yake ni yothie yora ni orire we haezi ongeana ndoi ri mundu te gukiaria ri muthi no aririe nake na sign language na ni ri ithu especially ari twikora tukiaria uguo sign language ni turigagwo muno ni citiga mundu thomeire ndungehota by the way tondu we ona atari o kawaida exactly kwa riu kiria wino oko ni kuria ni kuonania kanua oko ni gukoma ni kuhinga maitho he uria metaga nginya president amwita a president munene mutongoria haria ni haria uguo iguru kingi haria uguo riu ta imagine uthiete karuta maundu ta macio na mundu no arombana na rio pita maragia nao githungu. You know what? When I get home, my wife doesn't know that I can't talk. So, sign language. I love you. We'll talk tomorrow. Talk tomorrow. Yeah, monsieur. Mutumia mbaya na sign language kumwenda. Mutumia ke monia that ni acerero. Ni acera makabaniria. Na kaka mwiko. Makundi. Kuna gania baada ya dia. Oja kona ko ongerenwa. Kwire. Reno, ero ne de muthuri. Sano mayu athayo. Ozio. Atiriri, kare no komenya ta mundu kanyemenya nyina mburukira kihinga muhingicanagira nake ri. Ni ukweherera. Ni inegene. Reke kwambiriria kwaririria kaundu ri. Muikanagiria miario nginya mukahingicana. Ukamenya nigetha ndondo gutio ihinda ringi mwisawari. Ukamenya riu agiko twambiriria kunegena ne turanagia ri. Wethaga ndagitari tonda wetagwo mugwa wa irimu. Ukamaga kwandikira. Akawena watuika vuvu. Akagwa kamacini urabatara ka milioni 200. Kamilio kakira nigetha warie. Ando wega aruraya rora utikona interaction ta icio guku ati tariu ati umuthi waritie na andu aingi asa gutire thaicio gutire rora ni ukaima wira nyumba uthiete wira ugati ukaruta wira waku ukainuka guku maitia no turi nyua na no inuka riu no uri mwariria na ndo ni wandikirwo he vuvu ukariganirwo ukamwariria ukamwita nyina njoki iguragia irio muthi kota ukarigwo kwararia ukarigana no kwandu aragia togo ne kwaria wi vuvu gwire gwi maundu ugetha thayu ri tondu mundu ndurangenda kumute kwani mungikinyania by the way ugetha strategy ni kiega ugetha strategy kiega Vio tariu he mundu ungi by the na ndakwirire ona ndakwete oro ucio haha nake ndimenyaga ari wa bururi uriku andikite girlfriend yake gwake muiretu wa wira edi wa muthuri inukaga tene ndazeragirwo ma strategy maria magome kuo strategies and you are there, you are comfortable the strategy no me cio ka mena yeri muthuri alauma wira kana raingira wira aumira wira thaa 10 andu ha 11 igogwe mutumia gukena uria muthuri wake inukaga tene ona ndageraga gukugeragwo ni arume magacererwo kuinuka utuku nake ikara hau metha-ini ranga no wakundi andimaya ngaro eo mwandikite kuu mbura yana cai tene muiretu wa wira ekera tumae tuhiu twa kwioga utiganu ungiri uriku utire tiwa ora ndarakimenya acio kana hanini uguo nyina acia na acio hanini uguo nayo kahiukira mugagu uyu ungi mwandikite ni ukamumunya wega strategy gwire thino thino maundu maria makoragwo mekuo ri maundu maria makoragwo me thino ai utio tonekete utio ndo mugani ndi gukiko uiko mugani nothing new ati urekire kiundu kirahahura thi ngima nothing gutiri ati undu ungiuga ati ni wakuhahura asa no wakuhahura
Ucio muthuri na ngereke guteithia ucio na gukorwo agitongoria jeshi ya guku kana ugeto muno tumucagure agwire andu reure utumia maita magire hare uigwaga andu ni mahengecania kana nginya na uigwage nginya ni kurathire to the extent ya balari ni guikaniria miario ni wetoma agakuruma kiugo kinene kana agikura kiundu giga gutura makiria agakurumithania na mamu wanyu ndui mutumia nake mahithia mageni menya kuria marutaga irumi ora muthiete cira twathie cira waku kana wakwa ukaigwa kiundu kiriaria na ringi mugutwarana gacira ndigutwika ati wendo teithagia ciana tondu ringi nao ni moyo ndeto iria itari cia mari ni moyo gucitua mapio anyita mapio gucitua mapio iria itari cia ma macituaga mapio anyita ekinya nawe ukiigua ukona hau ni ma ucio no me tondu wendo wi wiri no menya ndeto icio ti cia ki ti cia ma iria ciama no ramenya ati ni ciama biu ri iria go gukwamba mutharabaine ni undu wacio ri akeherera aracio erororo uguo titari kiundu kinene wekite we na niwe we wari kiundu kiari kinene we kuri we wari kiari kiundu kinene muno kiari kiundu kinene muno maheni magoka maka amplify exactly riu hau no mwambandagiriria ndeto ikaga ati ukinya handu no hakinya handu by the way no hakinya handu we wona uria hana ri we ugathii ukaria na marigitari ndwa ivuvu ukauga ati ni uraigwa mumero waku utari mwega ndui no nginya ugethe murungura na ndui ne mbere ukiamba uthie thauti ciokete thi ugicoka ugakorora gahingo ciothe ukiaria ugakorora ukiaria kuma hau akimwera riu ndwara kwa ndagitari fulani wa ENT ugathie no kandikirwo kome muthenya umwe mugacoka mugakora mundu ucio na ti ndagitari wa ENT weka uthuthuria wa magego akora ndagitari wa magego ekagira cuma guku magego-ini no wakwandikire ati ni wora mimero mwenyiwa nake Kenya no gutakire undu utangikirwo no amurungura uteka vuvu Nagwa giko gyaku kiagire kona mutumia kuhingo icio tondu gucererwo tondu nginya andu magiuka kwaria nawe mucio no nginya akorwo ariho nigetha amataurire ni worire mimero uraigwa we au ni uraigwa uria arauga uyu mani na nini ndamutwara tumire aturi wega tugithekaga ngimutwara no ni akororaga we we hau no girlfriend yaku let's see tomorrow muri a story na wega muno I love you I love agikorwo ati no nginya ukinya extent yo nigetha wone thayo gwaku ri it's okay so be it kono nginya extent yo Jesu aigete atiriri kaba kuingira thamaki-ini wa iguru tari na ritho rimwe ukira kuhia wina meri kirikaniro Aiko ndo cio niguo ugutuma kwa guikara wega kugia thayo ati mutigocoka guikaniria cigo mutigocoka kunegenania mukithiretanaga utuike vuvu ri aikoro kuikia iwa ka friend ikarage gwaku ne tuike muiritu wa wira nikuo gukurehe thayo ri gwaku ri yes ukahota kuinuka tendu kararage njathi kuigire ithatu ito ni aranegena doesn't be like that yes what's the big deal we mumathi wa muoyo yes aiko murwaga ni undu wake na ni umwendete ri na igwa ni umwendete biu ri etekere o muhiki o muhikirie gwake ru tuike arutage wira kou ri ngwire guteithie ngwire awandu macokaga makamenyeka muico ona gathuri kau ndegwa ni kanyite ni kacokire kunyitwo mutumia ake ni gugatera gate ni mutumia riu ugikanyitite mutumia ikanyitite riu gatire mutumia ndarakiugire matingikarania ringi riu matikiri magoti-ini divorce yes matigane ni matigane nake ucio akaheanaga uhoro ucio mutumia ni reke indi mwe moigo ngiigua uhoro wa kiugo kiikoni ukona ndethithimukwo ni ona arume ndiendaga kwaria nao tondu aria maragia ni matigaga kwaria ayo matuikaga vuvu imagine ugithie ku introduce ni nyina hangari na guku kundu muthiete na guku ati no orire thauti ati ni ndorire thauti na ni moe ndurite njaritie
no riu akauga ati ndire twakorwo na gathina mucie gathina gatukorire na riu ri turakiuga Ngai no mwihoka tondu turamenya no gwika kaundu na wacemania na vita na kiome ura no ri mimero no ni ukire fufu uko fufu parageria your girlfriend no na kuti andu murathira ke public ucio no we uwi muthako uri ureka atia urathie na mbere no we na thirio yaku na thirio yaku I'm telling you extend gere then aguo gukunjuri then ole ugoka gwakwa kunjerera ati ni ndi murwaru ngaigwa hau ugitaririo ni nyina ngari uria niki gwathire na mbere ati no Naita wa orire naita ona you know by the way it's surprising to imagine daktari wa muhurire bisa ndio nabiriria gukorora ri ni ahuriro bisa na mumero na akioneka ena kiria ena kahindi ga thamaki gaturite hau kwa tu kahindi kau gaikarite hau kindu ta 15 years ndiko gakoretwo gakiria voice box yake ta imagine riu ona cokiria gikuo kiria guthinjwo gukumana thinjana na guikia kanyamu kana ka kamera kiria-ini na makiruta kahindi by the way in fact kahindi kau ke muci na riu ri gwatukire guti undu ndagitari angiuga even it's cost wise kana ona gwithie India twina mubango ucio nigetha thie India no na by the nyamu riu arenda gwikirwo ri it's very costly. Can you imagine milioni 8 8 million na niguo andu mena mathina maingi ona milioni ona 8 ngiumako ndio ndagitari wa magego mabangire na muthuri waku muthuri mari athamaki magithira kahindi kau ukinengero we no kaigite githie aicio yo handu kamuthia-ini gagikahako karangi kanini kahana thakame wi mutumia karipstick ni konengeretwo hau Nikolani anataka ileta evidence oya muthuri waku orire mimero no ndio wa kumbura nari na kwira na gaciugo ndituri yes akiona ni murigera na ngero kana ni murigera na ngero kana family yanyu iharagane na agitua cira ngoro yake yes akiuga nie tojikaraga na ikuru na mutumia wakwa na guko no arata kwa tume guko nie ndirarwara yes ndirarwara na murimu uria ngorwara ndio mutumia tutikaria nake ringi aca turiaragia na ciiko turiaragia riu saini ra ngwacha na ciiko itikiri inegene ayathi akerute aguthie thukuru kia hinya kwanza kamba gutu miezi 3 wathie guthoma saini ra ngwacha wathie guthoma saini ra ngwacha kamundu gakimenya kona gikite ndio mundu arangira kamenya atiriri ase kuna gitari wa gwikira waya magego nigetha macoke raini hello taura kwandikira athire dentist mwari nake uranyandikira kwaka yes na egucorithia kiria araria riu muranagira nake thima ukamwira muci kwahorerire kwagirite ona riu thiko ici riu ndiraria wega araruga twindo twega na mena ino kira thaa 8 cia tuko utangira ngikura nituranegenirie gwire tũraita gwathĩ ĩno tũraici maithagethaga iria ingĩ. I'm telling you no arumeri mbegona makamucirũ athiĩ to the extent nĩ marateng'era mũno ndekinyĩte hau aca marathiĩ mũno marathiĩ mũno matirĩ maũndũ marĩa tũgũkorwo tũgĩka twĩ Jupiter tũrĩ o athi twambĩtie gũikara Jupiter rĩu tũrĩ o athi na Mars matirĩ maũndũ marĩa tũgũkorwo tũgĩka no rĩu nĩ ũrakĩigua rĩu me gũkũ tũrĩ nĩkuo monekete ngwĩ arũme manahenania ona hakiri muthuri ũngĩndona gũkũ TV-inĩ hĩndĩ ĩmwe akoragwo e watchman no akĩinũka akoragwo nginya manager yes mũnene mũno wa kambuni nene na mũciĩ ũgathiĩ nake akombaga nĩgetha ikare rĩu thĩna nĩ ũcio rĩu etha ikare maica ma manager mwekona rĩ na mukawacana nyingi ĩndĩ akĩrĩ wacio maraiga rĩ mwathani rĩ ai ati ũndũ ũkoragwo wĩ mũrutwo ũcio
ati mujara igatiri wiri baribe ire kanyamu tuikie kindu teno wedu yona ke uri muko ni na kamona gera we ndo kanyamu muko kaya tigetia keni asante sana iri ri boro wega tondu gutiko kundukora wi muru ati ciana ciaku ciraigatwo cukuru ni ati nduri na gya kuria gya kuhuna maundu macio ringi na ringi ni matumaga mundu ahinyiririke muno no thiini wa kirekano ngithoma Timotheo wa mbere 6 ri hau uguo 6 ni ugaga atiriri ti gwitikia kwama ni utonga munene muno aikoro mundu ni ekuigua aiganire na kiria enakio runingi ugatwanicwo kuiganira na kiria enakio ucoka ninge kiria mundu rakienda nigetha iganire na kiu enakio wewe uguo wika we Biblia rakora iganire kiria enakio na ciana ni irararira we uiganire na kiu kiria enakio na kiria enakio no that's not the focus asa focus ri handu hangi ungithoma hau mbere na yugaga atiriri ni undu gutire kindu tuokire na kio guku thi na gutire kindu tungihota kuruta kuo ni undu ucio ri angikorwo twi na irio na nguo ri twagirwo ni kuigua tuiganeire yani no we na irio urugari umaga naku na nda we na nguo ni humbirite njaga ni humbirite ndeo irite yes ni Timotheo tinie ni Timotheo no andu meciragia hinda hingo urahoya mbia ri ringi urenda gutonga ringi urenda indo ringi urenda gukira ari angi ringi urenda makari manene ringi urenda manyumba manene ugakorwo na kindu kiu gitagwo riu kwiririria riu kuu kunene no anyita no ni kuri andu maiganagira oka andu iganagira ni haku kuna andu utoseka bwana ni kuri andu matuikaga contented ati okiria gioka bia kamukira na gakiamukira na ngatho ate gutinda riu agitengerania na maundu mangi manene no ndi kuri andu metikitie atiriri ati bia nicio the way and means ya gutonga no anyita no ndi turerwa atiriri tathikiriria ati gwitikia kwama ni utonga munene muno anyita ati ni utonga munene muno angikorwo mundu ni ekuigua no anyita angikorwo mundu ni ekuigua aiganire na kiria enakio okoro ni ukuigua uiganeire koguo gwitikia guku kwama ni utonga munene akoro ni ukuigua uiganeire na kiria wina kio kiria wina kio bibia akoro ni ugima wa mwiri we ukoragwo witikitie ucio ni utonga munene ucio ni utonga wako ucio ni utonga wako munene exactly ciana ciaku ucio naga hau ngono ucio ni utonga wako na Ngai ati ni akuheire ciana icio ukona we utonga munene na ngaiganira no kaiganira no na drafoso asa urero angikorwo ni ukuigua ni koguo ni ngoro yaku we riu ni ogucagura yes tani uri sagura one day one time tamaga you realize agitobia to besa asa ndui besa nacio riu nacio ni tutengeranagia nacio muno tathikiriria agacoka akongera nau kianda kaiga atiriri ati no andu aria menda gutonga ni magwaga magerio-ini ona mutego-ini wa meririria ma urimu na ma ugwati maria mamaguithagia na makamanina tathikiriria no andu aria menda gutonga no anyita ni magwaga magerio-ini you can understand wenda gutonga ri iyo tugete riu urakenda gutonga itondu maundu maria wina modrona tari utonga munene riu nagithi ndu akidivert no nagithi ndu aguka maundu-ini maberia kwiririria urerwa atiriri no andu aria menda gutonga ni magwaga magerio-ini na mutego-ini wa meririria because wage na meririria there is always a trap itondu agenda kunywa kuria makuiba na kunywa indo cia goro agenda kunywa indo cia goro riu koguo andikitwo guku ri mathabu-ini maku maundu urikiranagia kuu no wagwa mutego-ini awandikitwo hardware-ini na ni urenda gutonga tiari no wagwa mutego-ini tondu maundu maria Ngai akuhete ndurona tari undu munene nduraiganira namo ugima ucio Ngai akuhete wa mwiri nduraiganira naguo
kiria Ngai akuhete na kiria tuga ni kirathimo ciana na mutumia na family teo ikwendete by the way ne kenaga ya kuona ndraba ku appreciate ati ucio ndi utonga munene nigetha kuma hau ri wire Ngai atiriri ati ndingiuga ndu ndathimite no ndathima ringi no nwego to baru kweheria Ngai tugoka haha ati no andu aria menda gutonga ni magwaga magerio-ini na mutego-ini wa meririria ma urimu umenya ni urimu tondu wa riri weri wero ingirie thimiti 50 waingiria 45 ithano wa gonya ithano wa ria thutha thiko 10 ukabutwo macio ti meririria ma urimu tondu cokire wamenyekana wagonyire watumwo na ngari rori werwo atiriri ino ni mirigo uratwara na nyukie no anyita ni mirigo uratwara ku na nyukie werwo atiriri wetengera uthie na nyuki utigire nwe katia no watwara mirigo no akinya mirigo no we wakinya haria ngahetagwo nari ukahura thimu kuga ati ni moyo na ni kwendia wendia no anyita uthuthuria ugekwo mwega ni andenu gukamenyeka makamenya na indo wina cio cie mondo gia no arihirwo arihirwo na thimu we muria murigo wothe wene na wawendirie na bei ya gutemeka ni tondu wa riri no andu aria menda gutonga ni magwa magerio-ini ona mutego-ini wa meririria ma urimu na tena ma ugwati mogwati dangerous tondu maundu mangi andu mareka kana mekaga ri ni ukoraga ati ni maundu very dangerous nigetha mundu eke atia atonge taru he mwanake wathiete kuria gwa KRA akaingiria computer yake ku no amuririkana na ni anyitirwo mwanaka munini muno ndiure menyete agatonya ku by the way akaingiria macini yake ku na akamikira thiini wa server ongage bia ku kwa KRA na ni anyitirwo ona aria ngitwana ukaigua ati mundu araingira account-ini cia andu akaruta ciringi igire kana ciringi no maugwati tondu muico kurikiriria njera we muico ri murikarania na oragani na henania mukorwo nao kuu njera ndakuwa na huko tathikiriria riu ha muico haugaga atiriri tondu kwenda mbeca gukoragwo arikio kihumo kia maundu mothe moru andu amwe tondu wa kwenda mbeca muno ni meherete makoima witikio-ini na ni moragite ngoro ciao na kieha kiingi kuraga ngoro ni thamiri wanyita ati tondu kwenda mbeca gukoragwo arikio kihumo kia maundu mothe moru kaka twakamenyire kuma twi thukuru kuma twi thukuru the love of money kaka ni twakamenyete kwenda bia ndigukuhitha ona riu giko gikihumo kia maundu maria mothe moru imagine no taru ni ndu wa kwenda bia no muguthe muguka ahuruke na mwamukoni na kanyamu gake kanyumba gake mwamwiranga ni mukumwendithiria na mwendia ndanona kindu mukamugutha nigetha eherere ona mundu ngi urari na wira ona mutiko muraga ona mutiko muraga no we ni wogukua ni ndu wa stress ugakora ni akatia ni ahuruka tondu riu ri ndari kwa mundu angithie ndari na cira angithie kwambika na ni kwenda mbia gikoragwo gikihumo weka maundu meri haha wamba wanyita mundu wa muhenia nitiguo wacoka on top of that watu makue tondu ringi mareteria tutheri tu mena muka o hau ni mwamuringa ni mwamugonia ni mwamukoni kwenda mbia coco ingi ni matete nginya migunda yao kwenda mbeca gutumite atungatiri mahenie andu proper right left and center ukendia kanyamu gaku ugakora mwaria mutungatiri ucio no waria ona cia katina teithia nginya ciana ciaku ona 10% aria yothe 95 aria 95 we 10% ni mugana na broker aria 95 mutungatiri 95 ni tondu rerwa atiri tondu kwenda mbeca gukoragwo arikio kihumo kia maundu mothe moru na andu amwe tondu wa kwenda mbeca muno manyita there is a difference atiriri Biblia irandika tondu wa kwenda mbeca muno niki irandika uguo tondu wa riri ndwagirwo gucimena
Nigerega kwenda mbeca muno. Tikwenda mbeca. Aza. Kwenda mbeca muno. Kwenda mbeca muno. Ikauga atiriri ati andu amwe tondu wa kwenda mbeca muno ni meherete makoima witikio-ini na ni moragite ngoro ciao na kieha kiingi. Tondu wa kwenda mbeca muno. Koguo ri muigai na mundu gwitwo muhiko ri matiraiga uru. Asa. Marega mwathani tuhebia. Tuhebia nigetha riri tuhote kugura ciana citu irio. Tuhebia nigetha riri tukahota kuruta gicunje gia 10. Tuhebia nigetha riri tukahota guthomithia ciana. Tuhebia nigetha riri tuhote gu stabilize maundu. Tuhote kuriha biru cia thibitari. Tuhote kuriha biru cia thitima na cia mai na maundu maria mangi mothe matukoraga. Tuhebia. Yes. Panyita. Tuhebia. No riu thina ni atiriri, there is a difference. Yes. Ya kuheo bia. Na ngai akuhe mbeca muno riu ucoke uciende muno. Riu ni horerwa atiriri andu amwe tondu wa kwenda mbeca muno ni meherete makoima witikio-ini na ni moragite ngoro ciao na kieha kiingi. Tondu wa riri thutha kwenda mbeca muno ri na githe ndwakinyitwo na githe ndukiri njera. Yes. Kayo gikorwo wi mukenu. Aza. No ri wakora kana ri waigua na tabarire ika kwa njira-ini citu ni muthuri murata witu. Tukaigua ni ngena muno ndi guku. Ni ukunjugaga guku ndigera mundu kuruta guku ni. Guku ni ta mucii. Kuri waigua. Aza. Ithi timerirwo makoragwo kuu. Kurira. Na hindi ya mundu ni kuiya. Gukoni. Wanyita. Yes. Gutunyana. Ino itagwo robbery with violence. Yes. Andu ameka maundu macio ri mbere makoma maumite thiini wa witikio ni meherete makoima witikio-ini because we believe ati tondu gukorwo gika ugu. Tareke ngwire na nigetha umenye kwenda mbia utiko gwikega ungicienda muno. Kwenda mbia ni kwega, thina haha ni umwe tu, kwenda mbeca muno. Ndukana thore mbia muthuri. Atiriri. Wagithura mbia. Ndukana simba. Atiriri. Thore mbeca. Tutiaretie hana ndukagonya mwico wina cio tito nduhana totari. Ndukana cithure. No urerwo atiriri ndugaciende muno. Gukirukia. Nwanyita. Ndugaciende muno. Tondu riu ri tathikiriria uguraga matatu. Na mbia ciaku kana ringi na roni. Etiguo. Na roni. Ukanengera anake aya eri ndereva nake aikanga mugaikara thi mukerana atiriri nie ngari ino yakwa kuringana na ndwiriti horo wa ruti ino ni iri hota gukomia ngiri cigana 5 o muthenya iri komagia 5 o muthenya nigetha ukirihe nginya ki maruni yes mabegi thiguo ana kama gwera ni guo athiri undu ungi izo ni ikuoneka ona nyingi na magoro mero matawa na kinanda kira kia 300 kira wohete hau ndiri kindu itari ciumia cia mbere ithatu ri mbeca igoka taki matire macererwo ni ona kana igagua na matatu yo by the way ri muthenya ora mutiganaga nao ri muthenya wa gutigana mugitigana nao tondu riu muka muharurukite oguo riu ria makurite muthenya wa gutigana nao ri riu matigaca bibeto riu-ini makuhurira thimu gukwira uthio karore ngari hau ukagambia nyigi ndingihura ukariga gwatiriri ukariga ukahithuku ugenda makanika makanika agoka ukaigua makwira atiriri makanika akwira atiriri ngari ino ri mutheri tatobe twikire maguta tobe tore no koni maguta etari video ni agetie tawa tobe twikire ki maguta mugekira maguta ma ngiri ukagambia uguo ikahura kamwe ikoya itigirwa hau itari nginya ki nucoka unjire atiriri ati mundu ucio ri ni mundu uragwiciria ucio ni mundu umite nginya witikio-ini aumite nginya witikio-ini na muthia hati undu tanganja tore Biblia irauga akoragwo oragite ngoro yake na akuraga ngoro akoraga thamirio yake koguo ona agigwika uru ndangiona tari anything tondu tiari ni oragite ki oragite thamiri ni oragite thamiri na akamitiga na kihake ingi muno tondu thamiri ni weriraga na kuu thiini kwiraga wo ikata weka atia hau urenda gweka atia ndutige wanyita ikirira ina kihake ingi muno na kuu
no ukamihinya roto tia we nyamaza anyita riu tajira atiriri ndakaingia andu acio mendete mbeca muno ukoraga itimateithagia ona itimatungataga na itimatungataga ukituika ati wewe wenda mbeca muno tondu turerwo warikia kwenda mbeca muno ri mbeca warikia gucienda muno there is a difference warikia gucienda muno rerwo atiriri ati ni ukugwa magerio-ini maingi ona mutego-ini wa meririria ma urimu eni meririria ma urimu yes na mangĩ nĩ dangerous nĩ mogwati bata mutumia ũguo tondũ ena mbia na mwana kamunini aca gũkoragwo nĩ mũjeci mũrũme eni agũkorereire koragwo nĩ mũjeci ararũmĩrĩire mbia ũraimĩte mbeca thutha naga mũndũ aikare menyete no nĩ twaiguithania atĩ andũ amwe tondũ wa kwenda mbeca mũno tondu akwenda mbeca ki muno au ni renda nyite kwenda mbeca muno ti ati tondu akwenda mbeca tondu akwenda mbeca muno yes hindi tutiganira hau aba tutigere no horo cio kwa muthenya wa umuthi tondu bia nacio ni ikiendetwo atani ndicienda no ndiciendete muno ndugaciende muno no ndiciendete uga ni uciende no ndugaciende muno wacienda muno ri ni igutonyia uraigua horo wa orimu ni igutonyia thiini wa magerio-ini na mutego-ini wa meririria morimu ona igutonyia ugwati-ini tondu wa riri ni ugoka ukuirwo haha thi eni andu makoranagia ni anake aria mukaga na Subaru turanagia atiriri mundu ucio niki agikorwo arekire tugicoka kuigua ri turaigua anga migundanga yaku tianga kwanga wikaga akoretwo akienderia andu riega ukoretwo akienderia andu wia ni undu akwenda mbia muno koretwo akienderia andu ia yes kana ugathondeka nyamu ici thondekagwo cia pyramid na ndui icio koragwo ati uthondekete andu acio mekaga maundu macio mothe ndi aria tugaga ni mendete mbeca muno tondu no turaikara ithui we are still there and we are living comfortably ukaiga ni comfortably tondu wa kuiganira tondu kindu kia mbere ndurerwo atiriri haha ithathatu gwitikia kwama ni utonga munene muno angikorwo mundu ni akuigwa aiganire na kiria enakio kiu wina kio ndagikeo ri wambe uiganire nakio then kuma hau nagithi ndukiuma rucio ni getho gagiethe yes ndugire tio gwetha aca thie wethe ona kiu wina kio nduongerere no wongerere na njira haki wenda mbia muno ri niguo geraga niguo gwaga merire-ini morimu na mangi mogwati yes yuko na andu mataraigua tukiaria wega reke tu yuko waru maraigua atiriri andu mararia ati umuthi niki kiuru nao urari horo wa mbeca mbeca mani na indo mundu arakira etereire kamucoro he mundu magonirie umuthi etereire kati yake etereire kati yake ni etereire akuya migunda ya thirikari na maundu maria mangi mekagwo andu wi kuya mbia cia muingi tondu gwite mwanake wari kuria gwitagwo NHIF wokaga wira na ndege na ni Kenya agiragwo mucii ni ndege maundu maria tuiguite o bururi umuthi eko he njera ni kwenda mbia kwenda mbeca muno rajita ukenda mbeca muno ukaiya ukanyitwo ukenera mbeca icio meririria ma urimu na mogwati riu wi kuu kwi macira mange maturaga andu anga macapuraire anga andu anga ciathire ciaikurukire ukigura ngari yari nene muno V8 ya milioni 7 kana 8 ugacoka iguaga ati ikoragwo nja wa igoti hau niwe ramererwo ni kiria kana borithi nikuo ramererwo ni nyeki na ugithia go micothie wega ni gukora mucege wi haha kibara-ini mucege wi kibara-ini no uramerera hau mucege ni undu wa meririria na kwenda mbia muno kwenda mbeca muno reka na mundu anyite hau ni reka mundu akende mbia ona ni ndi cienda